Kuma hari muini wa mbere wa keri ginya wa muthia mashabiki ya Inooro TV aria marekinyetie mukawa-ini wa Bantu Africa mathite rwimbo ginya mithwi karega ndare ndumu-ini ya gukungwira miaka 10 ya umemerekia wa ceceni ya Inooro TV. Na nitwendete Kamau akang'ethe muno agituthomera magatheti na Weru wa Nyambura agiturehera atongoria thiini wa tabarira ya Kiririmbi. No mwe mwatukira undu wa mwanya muno ni kumwona live mwigo witu undu twona ringi twakena muno Ngai amurathime na mutigakorwo ite ria mbere mwaturehera mutuhe undu nigo tukenagiriria hamwe twi ithuothe tukaigua twi nyumba imwe ego turakena muno twina tondiang na joyo macaria na gaceni. Ndumu eno iria rehete hamwe eroreri aigithio ndumwe na atangathi igikungwirwo ni aria marekinyetie iri ta ikinya ringi hari kumatia ndugu gatagati kao na ceceni ino iria matanyite gukurania nayo thiini wa miaka 10 iguka. Inooro ni riendetie biacara citu kuma mubiacara uria munini kinya mubiacara uria munene. Nie ndi wa ngoko twanjanirie na Inooro ikianjia ri kanyamu kanini no ni murona Inooro uria thiete ikaneneha. Inooro ethomithetie kaundu kega gakuga atiriri wenduke mene haria ukwambiriria weambiririe na kiria we nakio no ukore nakio no ndukarore ati haria umite Inooro ria thi no mothe Inooro ri nirio ri top. Ndumiriri-ini ciao cia ukungwiri eroreri matugiritie Inooro TV niko marehera tabarira nginyaniru ire na ithomo itiganite undu umwe na mohoro makinyaniru. Na nikoretwo ina tabarira njega muno iratuthomithia meikarire magetha smart oko ni magatheti Kiririmbi nitucoketie ngatho muno na tukendithiria Inooro o kwendelea wega. Inooro TV ekubana riu ta ibanite ta wine oria wine irathie gikaraga oria wine irathie gikuraga no gwithiage gikuraga eke koguo mwiroreri wa Inooro TV eterere mangĩ maingĩ. Hindi ya mwago uyu eroreri ni magite na mweke wa mwanya gucemania na atangathi a tabarira itiganite undu umwe na ini aria maragemia ukungwiri uyu. Na ni turahopu ati ona miaka ino ingi guka ona hindi yothe twakorwo tugikungwira miaka givau kana miaka 15 no tuguthii na mbere na gucemania na macambiki maitu thuii na mbere na kumanengereria show iria mendete na tukorwo na ithui enyewe tukiambatiria gikiro gia show citu ciothe Maundu mekuthie makiagiraga ona makiria mau mekito ni Inooro TV miaka 10 no tuge kiu no kiambiriria ngwaci nyingi na koguo kuthie na mbere ni kwirira mwiroreri wa Inooro ati tukuthie na mbere na kumunengereria kiria atwitia. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi.